Igongona-inĩ rĩa bũrũri rĩa gũkũngũĩra mambura ma mashujaa nĩrĩo President Kenyatta aranĩrĩire kweherio kwa watho wa curfew arĩ ta njĩra ya kũhingũra wonjoria bũrũri-inĩ, ona gũtuĩka ndanatheria kana irabu na cienderio cia irio no igũthiĩ na mbere na kũhingwo. No rĩu wagagu ũrĩendia ona agũri mararĩ naguo nĩ ũninĩtwo thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ kwanĩrĩra mabataire gũthiĩ na mbere na kwendia o nginyagia thaa ithano cia ũtukũ. With the removal, we are reverting to closure of bars and restaurants at 11 p.m. or the time allowed by the licensing authorities. Protocols on hand washing, social distancing, sanitizing, however, remain in force. Kagwe augĩte a Kenya mabataire kũririkana no watho wa curfew weheretio, no mĩtaratara ĩngĩ yothe ta gwĩkĩra mask na gwĩthamba moko nĩ nginyagia ĩthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩrwo na kinyi. We will not tire of reminding our people, our citizens, that social distancing remains important. I have literally noticed that people are beginning to stretch their hands to greet others. Don't take the stretched hand. Just tell him, yatosha. Ciĩgiĩ thabarĩ cia ũtukũ, Kagwe augĩte ministry ya ũkui nĩyo ĩkũheana mwerekera wa kana no igũthiĩ na mbere na kũrũgamio kana nĩ igũcokereria. In the same way that the ministry has developed protocols in collaboration with the stakeholders in the hospitality sector, we have done the same with the transport sector. I am aware that the Ministry of Transport is seized of this matter and we will be appraising you in the shortest possible time. Kũregerio kwa mawatho maya gũtanyĩtwo kwarahũra wonjoria, a Kenya makĩhinyĩrĩrio metĩkĩre kwĩyumĩria kwamũkĩra njanjo ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Supply situation has now been greatly improved. In the next 2 weeks, we shall have received and supplied all doses required for us to receive our target of 10 million people by December. Itemi-inĩ rĩa bũrũri gũkorwo kĩambĩrĩria gwĩthondekera njanjo, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yanĩrĩire atĩ kĩganda gĩkĩ gĩgũthondekwo thito-inĩ cia KEMSA mwena wa Embakasi. A company that is now mandated to establish the manufacture of human vaccines in the country, starting in the initial stages with the fill and finish plant for COVID-19 vaccines. Rĩrĩ bũrũri ũregeretie mawatho ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19, rĩu kĩbarũa gĩa kwĩmenyerera gĩtigĩtwo moko-inĩ ma a Kenya kuona mũrimũ ũyũ no ũrathiĩ na mbere na gũtherema bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.